Kambuni ya ukuria na wendia wa matunda Kakuzi kuma Makuyu Murang'a ni koretwo hatikaine ya kurirwo ni kambuni iria nene muno ya uguri wa makorobia bururi-ini wa Ruraya thutha wa kambuni ino kwiyeheria kuguragira Kakuzi makorobia kumana na Kakuzi kwanikwo hari kuna na kwagarara ihoto cia umundu. Ni thutha wa gatheti imwe kuma Ruraya kwanika ta miatu matetao maria nyumba cia mohoro bururi-ini wa Kenya citurite cianikite megie kambuni ino ma muingi kuhuragwo na kurithio ngui, atumia kunyitwo kia hinya na amwe kuragwo na guikio demu. Kakuzi does not condone any abuses of human rights. As a big company that employs up to 3,000 people, there will be instances in which certain things will go wrong. Kurumirira rivoti iyo, kambuni ya Tesco iria niyo namba ithatu thi yothe hari uguri wa makorobia nireyeheririe kuguraga makorobia ma Kakuzi ikiuga ndingitikira gwitanio na mitugo iria ikoretwo ikiandikwo magatheti-ini. The approach that we have taken is that we have moved away from any confrontation whatsoever between our security guards with the members of the community. All we do now is where we used to patrol and which were possible areas of conflict with the community, we no longer do those patrols. Instead, we let the police do that. Munini wa murugamiriri wa kambuni ya Kakuzi akiuga kambuni ino ni koretwo ikigeria kunina mateta maya na njira ya kuria ngati ciao citikahurage aria manyitwo makiia makorobia no makamakinyagia ceceni-ini ya borithi. So those who have approached us and those who continue to approach us, we are continuously engaged with them so that we can get to a situation where an amicable settlement is made in this situation. Tukaraniria na arimi aria mateithikite kuma Kakuzi guku makiuga guthinikanio na njira ya kwaga kugurirwo makorobia ni guku mahinyiriria na njira nene. Ni ndanona andu manyititwo makiya makorobia guku makarehwo makorobia makarehwo haha andu anene makoiga ni matwarwo borithi ni ngota gwika atia gutwara cira ucio na mbere no ndie ndona mundu kuura thakame kana ni muteme na banga ni thigari cia Kakuzi. Koguo ni tuge ni hakwa ndire ndakorwo na kesi ati ng'ania ni arahurirwo kana ni arahinyiririo ni Kakuzi. Kuria guku gutari na thirikari kana ni kuria guku gutari na magoti na mitaratara ya mawatho tukenda kugo andu aitu nio marorete kuherithio ni athungu aya kuma Ruraya tondu korwo ni mena mana kihoto ati andu aya ni makoretwo makigerera maundu maya ri maragirirwo guka mathie through the Kenyan judiciary. Guko kambuni ya Kakuzi igitigwo itari na wa gwika o tiga gwitetera na guthondeka ritwa kuona aria manaikia mateta megie kunyarirwo kinyamu ni namba nene muno ogwata andiki a mohoro. Na thutha wa kambuni ino ya Kakuzi gwitetera kumana na kuhotomia ihoto cia muingi, riu ni mwihoko ati kambuni imwe ya iria iramaguragira matunda maya na njira nene iria rikitie kwiyeheria yaya hihi gucokereria thuguri wa makorobia guku kambuni-ini ino. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi. Thegio kanya kohoro kuma kaunti-ini ya Murang'a riu tuthi kaunti-ini ya Naikuru. Riri na ngumo ya itura ria Salga kaunti-ini ya Naikuru ni tanyitwo gucenjia na kugacira thiku ciukite thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gwikiranira ngirimiti na ruhonge rwa World Vision hari utabania wa tafarira itiganite cia uthii wa na mbere mwena uyu. Ni tafarira itanyitwo guthie haraya hari kugitira ciana itura-ini riri, thirikari ya Naikuru ikiranira muigana wa ciringi milioni 20 hari gukinyaniria muoroto uyu. Wang'ombe wa Maina niyo watinda kihang'ania na riboti ino na niyo agituhaririirie. Ritwa Salga atiritwo igeni matu-ini ma muingi wa bururi wa Kenya. Ritwa riria ringigwetwo ria rahoraga mbica ngurani cia ngumo ya itura riri, imwe wacio iri mitino miru ya barabara, biashara ya kuyendia kimwiri iguru ria ngumo ingi njuru cia gucambicura ritwa ria itura riri.
iguru ria maya muingi wa itura riri ukoretwo na mateta kihiri kuri thirikari nene ya county kumana na wagi wa motungata mabatata mai matheru ma kunywa, mitaro ya gute mai magikona ma muihuro, ndumwe na wagi wa iharo cia kuhuthirwo ni muingi ta thoko kana kiharo kia micemanio, maya mothe makiiga hatikaini ugaciru wa itura riri. No riu ngumo na riri wa itura riri waya gucenjia matuko mokite thutha wa thirikari ya Naikuru na ruhonge rwa World Vision kuiguithaniria kwambika tabarira ngurani cia uthii wa na mbere mwena uyu, muoroto munene uri kugitira mwana wa Salga. Salga residents and especially young teenage girls and boys have greatly been affected by the commercial sex activities in the area. This has caused the young girls to drop out of school, and therefore we appeal the attention of well-wishers to come with a way of helping them out. Niko hitukira mubango mugima wa kugitira mwana, itura riri ritanyitwo kugunikana weji wa marima ma mai ma kunywa, mathukuru mwena uyu magitanyo gwakirwo cioro, ndumwe na gutafanio kwa mubango wa gutara ciana kumana na ngui cia kimuci na wikuruhania wa ciiko cia kuonana kimwiri mari anini. Tunasema maji ni uhai, lakini haya maji hatuna kweli. Maji yetu ni chafu, tunatumia maji ya mtoni. Akiaria giikaro-ini kia umuthi, gavana wa Naikuru Rikiratha nieranire wirutiri wa thirikari yake hari gucenjia riri wa tauni ino, kuria ekiriire bata wa kugitira ciana nini kumana na uhaguku wa mitugo iri njira ya kugia na ruciaro rurugamu kuma Salga. Children have to choose between going to work at the age of 9 or going to school. And they are not making that choice because they are probably naughty or don't want to go to school, but because they have to put bread or ugali at the end of the day, then we are denying that child a future. Makiria gavana Kinyanjui ni athingatite anyiti itemi matiganite guthii na mbere na gutafania tabarira cia ukuria wa matura, akiuga thirikari yake ni irikitie kuiga keheri-ini muigana wa ciringi milioni 20 hari gukinyaniria kioneki giki gia tauni ya Salga. We need to look for organized structures. I like the World Vision approach. They have a corporate way of doing it. You can do it by M-Pesa, you can give to them. They even have attached a particular program in case what you want is counseling and whatever support, and therefore we will stand with you at the county level. Gerifotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Thegio wa Ng'ombe wa Maina ni undu wa riboti iyo tuthie kaunti-ini ya Kiambu. Ona thengia wa thukuru kuhingurwo kuri ciana cia kirathi gia kanana na form 4 rungu rwa mutaratara ya ministry ya ugima wa muingi ya gwithema gutambia murimu wa COVID-19, thina wa mai niguo gumeire mathukuru maingi kaunti-ini ya Kiambu. Ni undu ciongereirie nginya ciana thukuru-ini wa airetu wa Dumberi kwaga kuroka muthenya wa umuthi na thukuru imwe cia secondary kwaga kuhingurwa, toria Wanjiku aratariria thiini wa riboti ino. Ni ciana ire mihango-ini ya gucoka thukuru thiku ya keri kuma riria ciahingirwo kuma mweri-ini wa gatatu kurumirira gututhuka gwa king'uki gia COVID-19. No na kuri uguo thukuru nyingi kaunti-ini ya Kiambu itinahingura kumana na wagi wa mai ma gwithamba moko mwena uyu. Thukuru wa airetu wa Dumberi ndunahingurwo umuthi ni undu wa wagi wa mai ma gwithamba moko, u ari kuringana na murugamiriri wa githomo sub county-ini ya Kiambu Roslyn Ritamba, uria wikite ihoya kuri andu wendi mwega kuingirira na guteithiriria mathukuru maria matari na mai ma kuigana. No thina umwe twinaguo ni wiganu wa mai, tondu mai maria tuhuthagira thukuru ya Kihara ni mai ma kwenjwo maria menjagwo na gacembe, na mai macio tuhuthagira ta ciumia 6 makahwa. Twina mai ma mbura, mai macio ti maiganu. Thukuru-ini wa muthingi wa Gacirugano no Taroro kuona mai maria mari namo mekumatwarithia kwa ihinda o rinini tu. Turenda liters 3,500 na mai macio matigukorwo me maiganu,
tũgĩthamba ciumia icio 5 kana 6 mathire. Kũringana na ministry ya ũgima wa mũingĩ, o mwana agĩrĩirwo kũhũthĩra rita 5 o mũthenya, na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gĩa ciana cia kĩrathi gĩa 8 nĩcio icokete thukuru, nakĩo kĩrathi gĩa 8 nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Rĩu thirikari ĩkĩũrio kũingĩrĩra na kũhotithia mathukuru ma mũingĩ kũgĩa na maĩ ma kũigana nĩguo arutwo othe macoke thukuru. Ti mathukuru mothe mena maĩ ma irima, koguo nĩ ngwenda kũria thirikari ya county na thirikari nene cinyitane citigirire atĩ thukuru ciothe nĩ cia provide na maĩ, na to maĩ tu na provide na matangi manene maria mekuhold maĩ mau, tondu maĩ nĩ magĩthiaga makaga kana makanyiha. Ihoya ritũ tũrĩ arimũ nĩ county government turutithanie wĩra nayo tũrĩ arimũ nĩgetha tũgĩe na maĩ ma kũigana. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie andũ kĩũmbe kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria thukuru icigo-inĩ ngũrani arĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na warũgamĩrĩria thukuru wa Limuru Model makĩũria kambuni ya maĩ ya Limuru kũmacokeria maĩ marĩa marengirwo ciumia 2 hetũku kũrũmĩrĩra waki wa barabara. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Thengio muno Wanjikũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera riboti ĩyo. Ndĩrerwo nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria, no tũtanamba gũikĩria mwĩroreri nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook. Na Gathũ wa Skylink All Kalau rauga ũndũ ũyũ wa kũhuhĩrĩria arutwo ndawa nĩ mũru mũno. Ona korwo no gwĩthema corona rĩ, to gĩthemba gĩkĩ arutwo matuĩkĩte urauga matuĩkĩte ta kĩrĩa. Tuna Jose Karani Ovakama ũcio nĩ ũgwati nĩ atĩ ciana cingĩhuhĩrĩrio ndawa. Nĩ mũrahũthĩra kiugo kĩu ng'ombe mũno. Haya, kwĩna Martin Karũgũ ũrauga twĩ hamwe mĩtambo-inĩ mũno, ũkorwo kĩarahũrĩrwo andũ a Gakũyũ mũgumo-inĩ matongoretio nĩ mbarĩ ya Baranafa. Aya, kethome ya mũico. Kanjuĩrĩ inaction wa Gĩthabai, gĩthomo nĩ kĩega no kai marakĩhingũrire matebangĩte maciherithie, nĩ arutwo mamaherithie, mwana ti ng'ombe ahũrwo ndawa. Haya, icio nĩ ndũmĩrĩri ciaku twarĩria kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook, ona Twitter nĩ Kameme TV Kenya. Tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria. Shosho unania